Ukui nĩ ũrũgamĩtio taũni-inĩ ya Kerugoya kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrũmĩrĩra haro iria ituthũkire gatagatĩ ka anene a sacco ya ukui ya Kukene na matereba ma taxi makiuga atĩ mararuta wĩra matarĩ na marũa. We are striking because of the vehicles in Kirinyaga unlicensed, not even given the so-called permission to ferry passengers. This from Kerugoya to Kutus and to Mwea. Kuringana na muikarĩri gĩtĩ wa sacco ya Kukene Harrison Mũrĩithi, taxi icio tijetĩkĩrie gũkuĩra stage-inĩ ĩyo. Muikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa matereba ma ngari nini Joel Magundu nĩakanire ũhoro ũcio akiuga atĩ mena rũtha kuma igoti-inĩ rũrĩa rũmetĩkĩrĩtie kũruta wĩra. Na twarikia maundu macio mothe igoti muthenya wa Wednesday ni yaheanire ruling na kiuga ni uhoro wa mane ati kaunti ikoretwo ikiagarara kĩhoto gitu na tugitikirio tuthi na mbere na kuruta wĩra na order kiuma ya kugiria either county by itself or the enforcement officers or the agents a county gutugiria kuruta wĩra uria turutaga witũ wa taxi. Gĩcanjama kĩambĩrĩirie rĩrĩa matereba a ũkui wa mũingĩ maigire ngari ciao kĩhingo-inĩ gĩa stage makĩrigĩrĩria ngari mũthemba wa Sienta na Probox kũingĩra harĩa marutagĩra wĩra. Cinirwo mũthĩ nĩ twamaka mũno thutha wa kũmenya nĩ twagĩa na kotoda kuma igoti-inĩ. Andũ aya ma kĩama gĩkĩ gĩa Gũkena nĩ moka mambĩrĩria na mahinga stage itũ. Na koguo nĩguo tũrarigwo atĩrĩrĩ kaĩ Gũkena ĩkoragwo ĩrĩ above the law. Oho nĩ maugĩte atĩ ngari icio nĩ ituĩkĩte ũgwati mũnene biacara-inĩ yao amu iraruta wĩra itarĩ na marũa ma kũruta wĩra. Muikarĩri gĩtĩ wa sacco ya matatũ arauga atĩ thirikari ya kaunti nĩ yathĩte ngari icio nini itige kũruta wĩra kinya rĩrĩa makaheo marũa kuona makoretwo magĩkuĩra na kũiga thii kĩhingo-inĩ gĩa stage ĩyo. Ithuĩ tũtũraga stage na ngari inge igathiĩ barabara gũkuĩra kuo na ciathi gũkuĩra barabara ithuĩ tũtionaga andũ magũkua. Nĩ tũrĩbaga o ngari ĩrĩbaga 2,500 na tũna ngari 600. Oho muikarĩri gĩtĩ wa sacco ya taxi nake nĩakomithĩtie sacco ya matatũ nĩ ũndũ wa kwaga gũtĩa watho wa igoti wa kũmetĩkĩria kũruta wĩra. Maabitha a borithi maingĩrĩire na ihenya o ta ũrĩa kwahotekeka na kũhoreria nditimũrano ĩyo magĩteterithia bata wa kũrutithania wĩra na thayũ mũingĩ. Ofisi wa Prosiwi na ya Kukena tuende ofisi tuende tukasuluhisha maneno huko. Sawa sawa? Tuende tukasuluhisha maneno wapi? Huko. Na kitu kingine kabla tujaenda huko, watu wasichukue sheria mkononi. Wakati unachukua mawe unagonga mwenzako ama unachukua kisu unadunga mwenzako, hiyo sio maneno ya nini ya stage, hiyo ni criminal. Na utakuwa dealt with at chance. Habari ya Muthingi TV. Tutagwa Wangari wa Njuguna.